Muingi na atongoria a Murang'a ni magayukanite iguru rigie ndereti iria iriga kurekererio ni gikundi kimwe kia muingi wa Murang'a kiria kiriga kwiyumiria na kwendekithia kurugamio kwa muhunguru wa mai wa Northern Collector, makiuga muhunguru uyu ni wagararire uiguano uria wandikaniirwo wa kuoya mai ma kiguo. Atongoria mwena uyu ni meyumiritie na kumenereria riboti ino, makiuga ndiari na muthingi na kuona atira mamiterefaga mari na muoroto wa kiuteti. Ni uru muno wi mutogori tono wagwa ge siasa ugoka kufiga project ya thirikari acio matire thiini wa Jubilee naga me mwena onge wa upinzani no aria tu thiini wa Jubilee ni twa support president witu na ni tukwenda project iyo ethire. Thutha wa riboti ino kurekererio ni gikundi giki, kamiti iria irumbuanagia na mai bunge-ini ya Murang'a ni atumire ajumbe a muciĩ munene wa Nairobi guthuthuria ndeto ino. Riboti yao gikaro-ini na ataramu na nyitite mihoro-ini wigie mai igikinyaniria kwagithia kiene mirugamo ino. Ile maji ile itaingia kwa hiyo tunnel sio ile tunashota kwa mtu ati mtu yote ingizwe hapo, hapana. Ni ile maji wakati wa mvua ile iko flow above 3 feet badala ipotee ingia kwa tunnel hiyo. Indi ona kuri uguo seneta wa Murang'a Irungu Kang'ata akiaria hindi ya kuruta utungata utari na marihi wa ugima wa mwiri mwena wa Ithanga Gatanga ni arendekithia guthurimwo kwa mubango mugima wa waki wa muhunguru uyu. Mai maria mathia Nairobi andu ma Murang'a matikenaga tondu ni monaga mati benefitaga sufficiently. He maundu twerirwo maria gwikirwo nigetha mai macio mathi Nairobi na tukene na maundu macio matie mahota kuhinga. Koguo na njuge na kwa hiyo gwiko kirutagwo auditing kuonekanie kana horo cio ni wa makana ti wa ma. Ihinda-inĩ riu nao mbeũ njithi a Murang'a ni merega kwiyumiria na gukumithia atongoria ao, akiuga ni marathiũrũrwo mu atongoria aya no mahatukirio tabarĩro ino na uguo makendekithia ethi na mbere nginyagia muthia. Aria mararutite miario itaelewekano wa Njiko wa Murang'a tondu mamutukanitie kiongo na makanjia kuga ati mai maria marategwo kuria rũĩ-inĩ ti kĩguo kĩrategwo ni rũĩ ruothe rurerekerio damu-ini ya Ndaka-ini. Tugeciria ati kwina double speaker tongoria itu either gukorwo matinyitaga magithie kuhitukia mahitukagia project blindly kana gukorwo he undu maticaga andu nigetha kiarugamio kana kieriko ati ni maragibinga maikio kanyamu. Uguo ni turarigwo ni kie maronire ro riu na marari ku mbere yo maroka kuga riu hindi ria project kire kurika. In fact nitungenda kwira atongoria cio riu thaici turona nitaka twikite kamutindo project ya kwiriria kurika makambia guka kuga ti njega matwire marona ati horo wa dam site ria haria Gikono na matigacoke kwambia guka gutwira ati riu hindi ria kuhiriria kurika ati nyamu yo ti njega. Tabarĩra ĩno nĩ kinyiti gĩcunjĩ kĩa 80 harĩ 100 kurika no nginya ĩngĩthie nginya muthia. Muhunguru uyu utanyitwo kuinikirira muthia-ini wa mwaka uyu, muingi wa Murang'a na Nairobi ukirigirira kugunika na mai. Ngiribotera Inooro TV kuma guku muhuro wa kaunti ya Murang'a. Ritwa riakwa ni Julius Karithi wa Munene.